magĩcokanĩrĩra o enyewe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Atongoria matiganĩte mararigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndereti ya mwanya ĩrĩa ĩrongoreirie kũrora mathĩna marĩa me kĩrĩma-inĩ kahinda-inĩ gaka, moteti ma wonjoria na mũno makĩria tũkũrĩmĩra atĩa ũiguano tũgĩthiĩ na mbere nginyagia mwaka wa 2027. Gũithĩrania ndereti ĩno twĩna seneta wa kaunti ya Nyandarua John Kaba Methu, twĩna mũmbunge wa Yala tagwo Maina wa Karobia, twĩna mũmbunge wa kaunti ya Kiambu Anne wa Mũratha, na twĩna mũmbunge wa Tetu Joyfrey wa Ndeto, na nĩngĩongerera CPA wa Ndeto. Nĩnjiguaga mũno kũrĩa bunge makĩinsist hau ha CPA Joyfrey wa Ndeto. Karibuni sana waheshimiwa. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Methu, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩrĩma-inĩ? Nĩkĩ tũkanĩrĩire ũguo? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Thengi mũno wa werũ, na hihi ũngĩnjĩtĩkĩria ngĩgeithie andũ akwa a Nyandarua kũrĩa ndatinda ũmũthĩ tũgũthomete kanitha wa Catholic wa St Agnes mũndũ wĩtagwo Mũrũngarũ, ndacoka ndathoma kanitha wa St Paul AIPCA Mũrũngarũ, ndacoka twagĩa na mũbira mwega mũno harĩ timu ya gwitũ ĩrathaka Division 2 ĩtagwo Mũrũngarũ FC, na nĩ patron wa timu ĩyo. Twathiĩ twathaka na timu ĩngĩ ya Baringo na twahota. Ũguo tutananjĩrĩria na marĩa moru na marĩa maritũ, tũkomba kuga nĩ gũcokia ngatho mũno kũrĩ arĩa matwĩroreire na onawe, na nĩ nderwo kaũndũ kamwe nĩ andũ a Mũrũngarũ ingĩenda gũkwĩra we hihi na arĩa mũkĩrutaga nao wĩra nĩ ũndũ wa kũmũ encourage atĩ rĩu tondũ marona maũndũ no marathi maritũhĩte, mũgambo wao ũtigarire harĩ inyuĩ andũ memerekia na andũ a mohoro na kanitha. Rĩmwe kanitha nĩ iragĩthiĩ karia igakiuga harĩa marona thirikari ĩtathiĩte wega, nĩ amu marora nĩ marona ithuĩ ta arĩa tũhetwo wĩra, especially arĩa tũrĩ mbunge, ta tũraga kũhingia kana kũrũmĩrĩra matanya marĩa o matũthurĩire na tũkora raini-inĩ ya maũndũ marĩa matũthurĩire, tondũ rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrorete na nuthu kuma rĩrĩa twaheirwo kanya ga gũtungata, na rĩu marora mokona mwĩhoko wao nĩ ũrathiĩ weherete mũno harĩ mbunge, na ũrathiĩ weherete harĩ mbunge no ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, na ndĩkiugaga maita marĩa mothe ndanagĩa na kanya ga gũka kĩrĩrĩmbĩ atĩ mbunge wĩra ũrĩa hetwo ũigĩrĩrĩki wayo nĩ wa kuweka oversight kũrĩ national executive. National executive nĩ president na andũ arĩa mamarũmĩrĩire, no ambunge iria aingĩ arĩa twĩ nao magakorwo hihi nĩ metigĩrĩte president William Ruto mũno makĩria, makaremwo nĩ kũmũragia ciũria o ũrĩa auga magakenerera mũno, na nĩkĩo hihi ũngĩnjĩtĩkĩria o kiugo kĩmwe ngwete, na nĩkĩo hihi ta rĩu ũmũthĩ kuma mahoya kũrĩa president auma mwena wa Bungoma, mũmbunge akarũgama akauga atĩ ithuĩ ta ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ tũkũnyitana nĩgetha tweherie gĩkũũ gĩkĩ thirikari-inĩ na tũmahatĩke na tũmeherie thirikari-inĩ. No kona mũcemanio-inĩ oro ũcio o ambunge aitũ maumĩte Mount Kenya makĩhũra rũhĩ, ũkarigwo gĩkũyũ gĩkĩ kĩrerwo kĩherio thirikari-inĩ rĩ, kaĩ o marĩa gĩkũũ mathire amwena ũrĩkũ? Kaĩ makuhĩrĩirie president William Ruto hihi na makuhĩrĩirie rũmbo rũu rũmũririgicĩirie makĩona ta matuĩka amwe ao hihi? Karobia, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩrĩma-inĩ? Wa mbere nĩ kũgeithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ harĩa hothe aratwĩrorera, ndĩmwĩre happy new year. Njuge wa werũ nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro. Niĩ ngwaria kũringana na experience yakwa ũrĩa nyonete mabũrũri marĩa ngĩkoretwo ngĩthiĩ matigaĩ ma East Africa. Kwĩna bũrũri specifically ta wa Rwanda, bũrũri ũrĩa warĩ na genocide mwaka-inĩ wa 1994, na ngwĩciria bũrũri ũcio haro ĩrĩa yatumũkire kuma bũrũri ũcio nĩ atĩ kwarĩ na andũ maathanaga hingo ĩyo a Hutu makĩrũa na bũrũri wa Tutsi, na marũaga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩtie. Either andũ makeyona nĩ abata mũno kũrĩ arĩa angĩ, makariganĩrwo atĩ mena bũrũri. Niĩ no ingiuga mwaki ũrĩa ũrauga kana mwaki ũrĩa tũrona kĩrĩma-inĩ kũringana na ũrĩa ũrakiuga nĩ atĩ tũtirahota kũrora bũrũri wa Kenya tarĩ bũrũri, tũrakorwo tũkĩrora ithuĩ tukeyũria tukarora na thĩinĩ tukariganĩrwo atĩrĩ kwĩna bũrũri ithuĩ tũikaraga na tũtirikaraga tũrĩ ika, kwĩna ndũrĩrĩ ingĩ na twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-interact nacio atĩa nĩguo tũkorwo tukĩhota kũ-leverage relationship itũ nao. Na ũririkane wega mũno wa werũ, ithuĩ tũrĩ andũ a biacara, tũtingĩhota gũkorwo tũkĩ-leverage kana gũkorwo tũkĩongerera wonjoria witũ rĩrĩa tũrerora o ithuĩ. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora nginya ndũrĩrĩ iria ingĩ na tũkorwo tũkĩrora bũrũri wa Kenya nĩguo tũkorwo tũkĩrora mĩeke ĩrĩa ithuĩ tũngĩhota kũrora twĩta rũrĩrĩ, no ti twĩrore ithuĩ enyewe tukariganĩrwo atĩ tũkoragwo bũrũri wĩtagwo Kenya na nĩ bũrũri ithuĩ enyewe twĩrahagĩra twarũĩrĩire wĩyathi. Tũgũka hau Mamũratha,
niki kirathie na mbere kĩrĩma-inĩ? Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga ona ni nyambe ndehe ngeithi cia kuma kũrĩa ndatinda ũmũthĩ nĩ ndĩmerie nĩ ngũka gũkuna manjĩra ndehe ngeithi ciao ya IPCA harĩa Nyandũma nĩthomire kanitha wa IPCA kũu kugagĩrwo ũhoro mũthuri ũrarĩ chairman wa kanitha na andũ mangehe ngeithi ciao na njĩra nguhĩ njuge ũũ mbara ĩrĩa ĩ kĩrĩma ndĩrĩ mũndũ ũratũhũrithania. It is us versus us. Gũtirĩ mũndũ tũtige kũgĩra ndeto kwene tukĩigagĩrĩra andũ ene tukĩmetaga marĩtwa macio waigua magĩtwo. Niĩ Wawerũ njiarĩirwo Rift Valley, koguo niĩ rĩrĩa ngũigua mũndũ agĩtana marĩtwa haha station-inĩ teno ũhoro ũcio tũma thakame yakwa yamũke tondũ nĩ nyanjagia gwĩciria maũndũ marĩa manatũma andũ mone thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũgĩtaga andũ arĩa angĩ marĩtwa. No nĩ ngwenda kuga ũũ, nĩ tũrabatara ithuĩ ene tondũ mbara ĩrĩa ĩ gũkũ tũtige kũgĩra mũndũ ene ona ũrĩkũ. It is us versus us. Twĩroreirwo nĩ bũrũri mũgima tũkĩrokia drama o gwakĩa o rũcinĩ gũtirĩ mũndũ ũratũgita, nĩ ithuĩ tũrogitana ithuĩ ene. Na no twĩtire kamũcemanio tondũ rĩu harĩa tũrĩ nĩ tũrariga ũrĩa ũgũtũteithũra tondũ kabere karĩa kararĩ ho rĩ nĩ twateithũragwo mũno nĩ kanitha. No harĩa tũkinyĩte na niĩ ndĩ wa kanitha maica makwa mothe nĩ ndatua kwaria njaragia cia kanitha tondũ nĩcio njũĩ. No nginya harĩa tũkinyĩte rĩu kanitha onaguo tuĩkĩte niĩ itha ndĩ mwena ũyũ kanitha ũyũ wĩ mwena ũyũ no ũyũ ũngĩ wĩ mwena ũyũ ũngĩ. Koguo harĩa twateng'eraga rĩ na niĩ nĩ tũkwaria thutha ũyũ rĩ niĩ nĩ ndutĩte wĩra na NCCK mĩaka mĩingĩ mũno na nĩyo yetaga andũ acio rĩrĩa kwarũra ũguo. But as we speak rĩu thaa ici twĩ acio me mwena ũyũ aya me mwena ũyũ ndiũ nũ ũgũka haha gatagatĩ nĩgetha andũ aya maiguithanie. CPA Wandeto. Thengi Wawerũ, ona niĩ njĩtĩkĩria wa mbere ngeithie eroreri aitũ othe Inoro na makĩria arĩa marĩ kũrĩa gwitũ Tetũ. Ningĩ ngwĩciria ndicereirwo kũrehe gũkũngũĩra ciana citũ iria irekire kĩgeranio kĩa form 4 kũrĩa Tetũ. Nyingĩ nĩ irekire wega mũno na harĩ thukuru citũ nyingĩ irĩ na arutwo aingĩ marathiĩ university, thukuru ta Kangũbiri, Mathakwa-inĩ, Gĩtitũ, Kĩandũ na kũrĩa Kĩrĩti. Ciana icio ciothe ndĩcikũngũĩre ona iria itana make marks ya gũthiĩ university ndĩmere ona twĩna mũbango ũrĩa tũgũtigĩra nĩ mathiĩ kosi cia diploma na cia TVET na iria ingĩ tondũ ti mwana tũrenda ũrĩre. Ngĩũka harĩ kĩũria gĩaku Wawerũ, maũndũ marĩa marahanĩka ndigwĩciria nĩ mageni no njugire nĩ history ĩrecokera na arĩa moĩ history ya bũrũri ũyũ kuma hingo ya mũthũngũ ĩrĩa mũthũngũ okire nĩgetha ahote gwatha mũgĩkũyũ tondũ mũndũ ũrĩa mũthũngũ akorire ena mũbango mwega mũno wa gĩũteti arĩ mũndũ etagwo mũgĩkũyũ no arĩ hinya mũno gwatha na no mũhaka angĩageririe kwamba kũgayania andũ na nĩkĩo onaga kwagĩire ndeto cia mau ndeto cia kamatimu ndeto cia andũ arĩa marĩ mwena wa kũrũĩra wĩyathi na arĩa manyitanĩte na mũthũngũ kũhinyĩrĩria mũndũ mũirũ. Na ona tuoka hingo ya Moi tũtiagire maũndũ macio no andũ aitũ mahũthagĩrwo gũka kũhũra kana kũhũrithania rũrĩrĩ. Na rĩu ona maũndũ marĩa tũrona haha thaa ici still no andũ aitũ amwe marahũthĩrwo hihi nĩ tondũ wa mbeca, hihi nĩ tondũ wa kwĩyendera nene nĩgetha mokĩrĩre ariũ na arĩ a nyina. Ndikwenda kuga ĩno nĩ mbara itũ tondũ ĩno nĩ mbara tũrakoririo. Maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri no tuge ti ithuĩ tũrathondekire mbara ĩno ĩrĩ kuo. Nĩ mbara ya gũkorio na nĩ mbara ya kũhũthĩrwo nĩgetha ithuĩ enyewe tũgayũkane nĩgetha tũkorwo tũrĩ raithi gwatha. Methu muthenya wa mũthĩ munini ũrĩa ũrarĩ munini wa president ekũrĩa Laikipia atwĩrire atĩrĩrĩ thĩna mũnene ũrĩa wĩ kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩa atongoria na nĩ inyuĩ nĩ mũrehete thĩna gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Ingĩenda gũcokia kĩũria kĩu hakwa niĩ mwene na no nyende tũthiĩ ũndũ kwa ũndũ tũrore tondũ auga kwĩna marakara marĩkuo manene mũno Mount Kenya na nĩ ũhoro wa ma ũguo akiuga na atongoria acio angĩ makiuga gũtirĩ mũndũ ũtaretĩkĩra nĩ ma andũ nĩ maraigua he maũndũ mahanĩkĩte na mekĩkĩte maramatura ngoro mũno. Maũndũ merĩ marĩa maturithĩtie andũ ngoro mũno especially Mount Kenya, wa mbere nĩ gũkorwo atĩ mũtũrĩre na maica nĩ maroneka nĩ mathiĩte igũrũ gũkĩra ũrĩa twerĩire andũ atĩ tũrenda kũruta mũndũ harĩa thĩ tũmwambatĩtie na igũrũ.
na ũngĩrora maũndũ maingĩ marĩa mangĩtũma mũtũrĩre wambate na igũrũ nĩ mbiru ĩrĩa ĩmwe yatũmire ciana citũ nyingĩ mũno ciumĩre bara na irũe na cikue nyingĩ mũno ĩrĩa ĩtagwo finance bill. Na ona gũtuĩka irĩciria rĩu rĩaciarirwo nĩ President William Ruto na thirikari yake rĩ, andũ arĩa maikirie kura na arĩa maheire mbiru ĩyo hinya nĩ ambunge arĩa me National Assembly. Ũguo mũndũ ũngiuga atĩ no tũmene William Ruto tũcoke tũhũrĩre mũmbunge waikirie yes kura, mũndũ ũcio no akorwo atarĩ mũndũ very honest. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrakarĩtie andũ a Mount Kenya ũguo mũigua Mheshimiwa Ndeto akiuga nĩ andũ aitũ gũkorwo atĩ nĩo tondũ Rigathĩ wa Gachagua ũcio weheririo gĩtĩ-rĩ, andũ nĩ marakarire mũno nĩ amu nĩwe maikĩirie kura na maugaga angĩkorwo nĩ Maruto nĩ araigua nĩ arakarĩtio nĩ Rigathĩ wa Gachagua mũno rĩ, o ũrĩa Uhuru amũkirĩrĩirio na atekũmwenda rĩ, o ũrĩa Uhuru amũkirĩrĩirio na akĩonaga no ko matirathiĩ wega na okona relationship yao nĩ yatuĩkire severe ihinda inene mũno. No Uhuru wa Kenyatta akiuga tondũ mũndũ nĩ aikĩirio kura o ta niĩ rĩ, ngũmũkirĩrĩria mĩaka 5 yathira rĩ, andũ nĩ makamenya ũrĩa mageka atĩa. Na noguo andũ marauga korwo William Ruto nĩ mũthuri mwega angĩakirĩrĩirie Rigathĩ wa Gachagua akiuga atĩrĩrĩ, ona akorwo tũtirakĩhotana rĩ, tondũ gĩthurano kĩngĩ nĩ gĩgoka rĩ, na nĩ twathire nake ballot-inĩ, ũyũ nĩwe twathire nake ballot-inĩ rĩ, maũndũ nĩ merĩ, tũkĩhere nake ngĩoe mũndũ ũngĩ ngĩcoka gĩthurano-inĩ ngĩrũgama gĩthurano kĩerũ rĩ, kana ndĩmũkirĩrĩrie nginya ihinda rĩthire tondũ nĩwe ndoire. No tondũ nĩ akĩmweheririe rĩ, kiugo kĩnene nĩ gĩkĩ. Deputy President tita minister nĩ kwa appointagwo na no mũbute ũngĩenda. Arapointire minister wa Girigasha wa kuma Kiambu, aramuhe wĩra mĩeri 3 na aramubuta. Arapoint minister wa ICT kuma Naikuru, aramuhe wĩra mĩeri 3 na aramubuta. Na ndarĩ ũhoro. No Deputy President akĩeherio rĩ, nĩ kura yaikirio, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa maikirie kura, wa Mũratha nĩ aikirie kura na wa Ndeto nĩ aikirie kura. Ũguo mũndũ ũrĩa weheririe Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ kura yaikirio ya yes, niĩ nĩ ndauga Rigathĩ wa Gachagua mũndũ witũ ũrĩa ũthurĩtwo kuma gĩcigo gitũ ainũke. Ũguo ndũngĩehereria mbunge arĩa tũthurĩte blame uge atĩ tũkũmera President William Ruto no ambunge aitũ nĩ aga mũno ĩ, acio matikũrio kĩũria. Kwarĩte atongoria tũthurĩte ĩyo no nginya ĩkorwo nĩ ĩkororwo na njĩra nene mũno makĩria nĩgetha rĩrĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ hakwa niĩ mwene tondũ ndarĩ mbunge na nĩ njũĩ rĩ, mbeca ici iheanagwo mbunge rĩ, no tũgĩe na mũndũ ũngĩnengerwo kĩndũ nĩgetha endie mũrũ wa nyina uge niĩ ndikwenda ngũrũmĩrĩra kĩhoto ũrĩa kĩhana. Tondũ cira ũcio wacirithirio especially Senate na nĩho ngwenda kũrĩkĩria, cira ũcio wacirithirio especially Senate na nginya mũndũ wothe nginya nawe wĩikarĩte hau warora kaunti iria ciothe ciagwetirwo cia Rigathĩ wa Gachagua 11 none of them yahotire gũtuĩka substantiated. Ona arĩa maikirie kura nginya thutha nĩ tuokire na mũndũ ũmwe haha Senate ũmwe akiuga niĩ mwenyewe ona ndathikĩrĩria cira ũcio ndaiguire ta hatarĩ na wĩira, no nĩ ndetirwo nĩ President State House akĩnjĩra no nginya tũingate mũndũ ũyũ. Ũcio nĩ ũndũ wĩ on record rĩrĩa twĩrĩga kĩrĩrĩmbĩ haha harĩ mũndũ augire ũguo nawe nĩ ũĩ. Good. Ndĩrona reke tũkũrũge karũbere kĩa wa Mũratha mbĩ acokie tondũ akĩrĩ kĩmix-inĩ kĩu ona gũtuĩka ndenda directio tũtikamĩrikĩrie mũno, no wa Mũratha to arĩa maikire yes nĩ adversary mentioned nĩ methũrĩ nĩ kĩhoto gũkũhe right of reply githĩ tiguo? Rĩu niĩ ngwenda kwamba kuga ũndũ wa mbere tutanathura deputy president rĩ kana tutanathura deputy governor rĩ, mũndũ ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ rĩ nĩwe ugaga ngwenda running mate wakwa ũyũ, ndathuragĩrwo nĩ mũndũ, running mate wakwa ngwenda ng'ania, rĩu ũgakiuga ũcio nĩwe ngũtwarana nake. Noguo nĩguo magavana mekaga, noguo nĩguo president ekaga. Koguo njuge deputy president ũrĩa wathurirwo kĩndũ kĩa mbere mũndũ wa kũmũgweta ngũrũgama na ũyũ nĩ president we mwene na andũ arĩa angĩ magĩkĩmũhũrĩra kura na makĩregwo tũgĩkĩhũra kura. No nĩ ngwenda kuga o kaũndũ kamwe atĩ maũndũ marĩa maingĩ andũ nĩ magĩte na kĩroho kĩu gĩa kwaragia ndeto cia maheni atĩ ona andũ marũgamĩte kanitha matingĩ rĩu maheni to nĩmo maraiguĩka tarĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtwarithia wega rĩ. Ta rĩu no mũthĩ deputy president nĩ ari ũhoro wa iara ũrĩa yathuranirwo na ũrĩa amenyire ũrĩa bũrũri ũhenanagio nĩ iara. Na ni wa werũ wa Nyambura ngwaria ndorete kamera ĩno hingũrĩtie maitho na nĩ ndĩ wa kanitha na ndĩ muonoku atĩ mũndũ ũrĩa waregaga kanini kega ndakae gũthurwo arĩ we mwene na karuta bunjo mũno ndegũthurwo. Niĩ ndĩ Wanjikũ wa Mũratha ndamwĩrire thĩna wa kanini kega na gũkora arĩ Azimio, but as long as nĩ witũ
ucio niwe tuguthura nie mwene ni ndamwirire oguo no tondu maheni ni maraiguika makiendekana mena cama muno thiini wa bururi kira kiramakia ni atiriri maheni mari matwaritwo kigongona-ini niho mararirio o mundu arugama kanitha-ini nginya ndireuria atiriri kandu marariganirwo kuu niku tutiumire na guku bara twiranire ndeto kuu tondu irahenanirio kanitha haria mbere njoke njuge undu uria ungi wa keri ni gutwikaga uguo kwiragwo tona guku nja nimo ndeto iria cikihurĩtio makiheo mbia anga magikwo atia na reke ngwire waweruka undu kamwe na ndirerire andu handu hamwe hindi ria wathurwo mwithirikari-ini umanejaga maundu umanejaga bururi nginya niwe wagirwo ni kumaneji uteti uria urathie thiini wa bururi nigetha ndukarehe uteti ungirehe uthukie bururi tariu ngirora maundu maria mekikire kuu 1982 to this day hindi thirikari yagaruragwo to this day andu mataragirio situation uria ciathire magithia magithomaga mabuku-ini na ndeto ino ya mweri 25 ndeto ino ya Rigathi wa Gachagua kurutwo kuma deputy president uma wayo ni uguthii ukiunfoldaga over time na andu ni magathi makiwonaga over time no ihinda tariri uteti we iguru githemba giki we iguru uguo ri rimwe ni ugeragia gu control twe ta mutongoria na ukageria gu control pressures iria cirokira kuo no muthenya umwe wa mithenya kana ti muthenya umwe wa mithenya oguo ndeto irathii kiunfoldaga taru ni ndi ndauga ati hinda twathuranaga na tweranaga andu atu kau ni kaundu keru ndauga ni kaundu keru ndoiga no ndauga ndorete kamera ati mundu uria woigite kanini keganda kageri guthurwo niwe no umuthi auma kanitha no tondu ndiari hau ri tutiari hau no he mundu ndi sure wari mucemanio-ini ucio na ni wandeto tondu ni athuranire wandeto wari hau ni muira iria twathire State House tugithura abunge aiyala ni twari na candidates aitu aria tuorotete na twathie tondu wari mucemanio munene igo kiama gitu niwe kianyitanite ta thimiti ugutire mubunge watiraga na parliamentary group cia koragwo cikuo maita maingi muno twacemania haria kuri ura andu makibanganaga tondu no siasa ni give and take na tugituika shocked tondu andu aria tungita amwena uri ungi tukiona ithuĩ twamateithia kuhitukia maritwa maria ma propose ta bado wao no ithuĩ gwakinya kugwetwa andu aitu makigwa na ni uhoro wa deputy president niwe wetanire mucemanio former deputy president niwe wetanire mucemanio ucio wari hare hetagwo annex na ni ndathire mucemanio ucio na bunge aingi muno na niho twacirire uhoro wa bwana Karovia na uhoro wa kanini kega uguo ndirona no ni aregaga kanini kega nie ndiwe kana aregaga kanini kega tondu watwitire gutwira tuthure kanini kega na tuthure Karovia na ni ngwenda andu maragi uhoro wa wari uhoro wa mucemanio ucio ni ithuĩ twerire deputy president turenda kumwona ithuĩ tuwe we na we beneficiary wawero no amea nie ndari micemanio yo the truth of the matter ni ati ni gwagikirio kura kuria State House no ambere kindu kiria wagirwo kuririkana actually niyo ndiarethie iyala niguo ndarethie National Assembly ritwa riakwa rigitwarwo in fact ndirikanaga ndacotiristĩtwo ni president mwenyewe ritwa riakwa rigatwarwo RPP rikahĩtũkio rigatwarwo nginya IEBC kwari muthenya witagwo kwari ta Thursday Friday then Monday over the weekend maritwa makihĩtũkio andu aria magithiaga National Assembly meta nominated MPs na nominated senator Monday gwoka tondu ni ndakiri namba ta igiri uguo na list ya andu aria mathiaga maita maingi nominated National Assembly makoragwo kuma namba imwe nginya namba 6 onako maritwa magikoragwo mathiete nginya ta namba 12 namba iria ndari yari a priority number ugioka Monday ukirwo ate Mount Kenya Karovia niwe ugukorwo agitongoria among the top 6 numbers ritwa riakwa no rirutirwo president akiuria riu hingo ari deputy kiuria uramuruta ni undu wake but because of the blackmail teria tonire hingo ya choosing of the running mate agisakam ni akijeta in fact ajetire musie kwa mheshimiwa Icung'wa ageja Karovia weri we tulia tutashinda kiti
nitakutuma mahali noguo no gwekire hingo ya iara cia kinya ni in fact ona ndari mundu wa mwico kwa apply gite kia iara athire kuma number 425 akene shortlist akendua namba akene shortlist among the 15 names nona ritwa ria kone ria hitukio nginya number 15 riu nirio twathire guikia kurako korea state house abotige karobio tondu ndarenda kurunga tondu ni nie ndekire rugano ru muthenya ucio na mwathi state house ri ni gwaikirio kura na kiama kia UDA gikiuma na maritwa ma andu aria mari maikirio kura kuria bunge ritwa ria kuritiari ho karobio ritiari ho uguo kuringana na mutaratara wa president ri we ndwari uthuru maritwa matano ri maritwa 15 ri githe ndaheanite maritwa 15 kuma maritwa 425 ndio kana uranyita maritwa maria maikagirio bunge kuria ri ni maritwa 15 ti maritwa matandatu maritwa mari 15 na ikio ndacokire gwikora ngeikirio bunge kura the following day gwenda gukwira u na guo moshimo wa anu wa murathe kugaga hingo ya parliamentary group meeting ni kwerekanire andu a Jubilee othe matiguikirio kura na musimamo ucio waheanirwo ni the former deputy president akiuga andu a Jubilee othe which was Kanini and some other gentleman itari kana ritwa riake no Kanini ritwa riake ni ria gwetwo specifically ndagaikirio kura na hau niho abunge amacokire gwitana in fact ni ndirikanaga mundu uria wathingatire mucemanio ucio ni abunge atumia akuma kirima makira deputy president ni turoka gwaku wabici oro riu tubange uria tugabanga kura ciake cia rucio ona mundu uria watongoretie mucemanio ucio Mheshimiwa Muratha Mheshimiwa Musoba na Wajikwa uyu wa Mukami wa Nyeri Wajikwa Muhia Alizinga mari atumia theri ni agent kiara in fact ni ma mobilize mucemanio ucio so goda kuga atia my friend wa weru kĩrĩma thaa ici na thĩna ũrĩa twĩna guo mũnene mũno andũ marabanga ũhoro wa siasa cia 2027 makariganĩrwo ithuĩ nĩ twaikirie kura mwaka-inĩ wa 2022 thaa ici andũ marakorwo magĩbanga ũhoro wa siasa ciao cia 2027 ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ Wanjikũ ũyũ rĩ 2027 nĩ agakũria atĩrĩrĩ barabara ya handũ fulani nĩ wakire andũ nĩ wahotire kũregistrithia SHA andũ nĩ wahotire gũtwara thukuru noguo nĩguo mũtongoria agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe wa werũ ira kũrarĩ na mũcemanio kũrĩa Tanzania wa CCM ndĩraiguire mũtongoria ũmwe akĩrũgama akiuga wega na arauga wega arauga mũtongoria ndagĩrĩirwo kũriĩrĩra gĩtĩ gĩake mũtongoria agĩrĩirwo kuonia andũ kundu kuria ona matarenda guthie no nginya mathie ni undu wa uigiririki na uthii wa nambere wa maisha mao good methu niguo tuthie breakie ndari karugano ru ruheanwo ni tondu wa kindu wa Muratha auburia haha kiariri maundu ma unfold tondu kaida-ini gaka tuonete rugano kumana na mwena wa uria urari munini wa president riria tukona the other side of the story ri akaumira mutheru ni wabere two things that I want to confirm ati atumia matogoretio no wa Muratha na ari angi ni maiguire in fact kajuga diga kuga atumia andu a ruriri rwitu ni twaiguire tutioi karofia uyu na he confirm ati nie ndari chief agent wake akirugama giti kura senate tutioi ati karofia no agwe giti twi state house ni kaundu kahingicanirio guo gagibangwo tukiaga guikirio kura ne amwe aria twehokete muno ni megutuikiria kura magithura mundu etagwo muteti na tukigwa ni twatuka short change tone twaga ite yara in fact kuringana list ile yaneanetwo ithu tiari na mundu riu twathie kuria ri it was a unanimous decision actually ati riu ithu tugukua na andu aitu kana ni wa Azimio kana ni wake tondu mbere haria ni ngwenda gucokia thutha twakoretwo hindi twathurwo uguo hari ona bad brand twari nayo ithuothe na andu Azimio ukona go ni wa Azimio na nikio waigua Mheshimiwa Karobia correctly ni auga ni kwaiguithaniirio ati andu Azimio ni undu uria matuikite ona Mheshimiwa nginya wako keni akauga riu ni tondu mundu twararugama nake giti mutikambe kumwe giti no riria gwathire uria gwathire twathie kura kwa deputy president itakura kuga kana niwe watwitire kana tondu ni hako personally ndathire tondu ni atwinajitire ni ndiathire tondu ni mucemanio bangitwo ni mundu ungi ndathire tondu ni ajitire twathire tukiguithania ni tukunyita andu aitu ni tukunyita andu aitu kiugo kiria ni ngenda kuga ni giki ugitiriha ngitiriha muhoro ucio wa iara ni uriuka na siasa nyingi ni iguka uguo Muratha arauga iguka ciukite cithiete na mbere no kiugo kinene ni giki kia ugicokia kiuria will he come out clean obviously you come out clean tondu we mwenyewe na Karobia no ona ithuothe ni to confirm ati ni atutindikiriirie muno agiturona ako list ni auma kuria na no nona une deputy waku no ni ona maundu ria mathie ruri rwake ni rwahatikwo no auga ona akorwo ni murugamo wa kiama murugamo wa kiama ni ndaregana naguo tondu ko ndetikirie gutunyita mbaru na Mheshimiwa no ma confirm ko ne ugire atiriri
uguo gwathie parliamentary group ona mutiguka kwa office o mutikwaririria kwa office mwitikire uguo kiama giathie for sure tutingiagire na abunge agikuyu kuria iara no kiugo kiu mheshimiwa Karobia arikia nakio ri kiu nikio gia bata muno ni ngwenda nani twitikanie nake ati tugithie na mbere ri tutihotire tukiuga ngano wekire atia aiko ni horo wa barari aria makihetwo wigiririki ri itheti aria matwirire bara icio uguo ngicia tukiuma break ri gwicia icio nicio ndeto iria njega muno au ni ho ru ndenda twambiririe no haria kaundu kau ka iara ri ni kauma wega na kauma na cama na ndona twaheo rugano rwega ro muthenya wa rucio kaundu tutaroi tukwamba guikiria turugeitha ndugathie haraya riu turacokereria na maundu ma uthii wa na mbere gitaru-ini gia gatagati na uria marahutio ni riera ria uteti riria riri gitaru-ini giki. Ikerekaini ria mbere ria tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ twarikiriria na ciugo cia uthii wa na mbere na uria riera ria uteti rirahutia maundu maria magirwo gukorwo magikinya gitaru-ini gia gatagati. CPA Wandeto uria urari director wa ukinyaniria wa tabarira cia thirikari Ndagĩtarĩ Peter Mbae aroigire ati toxic environment ya uteti niyo iratuma tabarira cia uthii wa na mbere citigakinyanire. Ciugo icio no cihũthĩrwo na njĩra nene gĩtaru-inĩ gĩa gatagati ta mũtaaramu wa economy na mathabu na ũtonga wa bũrũri rĩera rĩrĩ rĩrahutia atĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere? Ũngĩrora thirikari ya Kenya Kwanza yathurirwo andũ marĩ na mwĩhoko mũno tondũ rĩrĩa twaumĩrire kũhoya andũ kura twamerĩire ũrĩa tũkũnyitĩrĩra mũndũ wa nakũrĩa thĩ mama mboga mũndũ wa boda boda hustler tutigire nĩ mateithĩka na unfortunately tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo mĩaka ĩno ĩrĩ manjitie na mathĩna maitũ manjirio hau ũranjia kũigua ha Karobia nĩho twanjirie kũhithanĩra kandi twanjia kũhithanĩra kandi tũgĩũka ũguo tũhithanĩire kandi o tũgĩkinya rĩu haha tũrakinyire kinya harĩa rĩu ũronire deputy president arakinya kũhagũrwo na rĩu environment itũ unfortunately tukiuma kurongoria manifesto ya maundu maria twereire muingi maundu moteti makihana ta moka kabere tondu riera riu rikihana ta ria cenjia na riu ngirora bururi tha ici no njuge turi in full time politicking or campaign mode almost full time na no njuge ni miena yothe ndikwenda kuga haha ni aria kana ni aria na riu turi riera riu ni hinya muno uigue mundu akirugama kugweta barabara citu cia mau iria cia kwamire ta kuria gwakwa tetu hari barabara nduraga tutetagira muno na methu tumitaga ihithe ndunyu njeru kwaria horo wa mathina maria mangi magomeire mwananchi to riu turi horo wa kuga aria ni woru aria ni wega no nathikiriria riu wega miario ya atongoria hakwi miena yothe uthikirie miario ya atongoria ni hinya muno uraigua tha ici maundu ma development na uria tungiteithia muingi makiariririo riu ekoyo ni tone iria iri haria iguru ri egoku kungi twatonya ma ministry na ma director na make riu wona Mbae akiumira akauga nake ni aigua tanoga ri ethi muno thiini wa niki pressure kiu kirauma na iguru kiroka kimuitikiire kiuritu kiu aikinya we akona na ndari ndu angihota gwika atia ndari angihota gwika wa muratha especially nyue aria thirikari kana president arathikiriria kuma gitaru-ini gia gatagati ni murakorwo na ihinda iritu guthie gwetia maundu mothi wa na mbere ni tondu wa riera ria uteti riria ri kirimaini tutikoretwo na ihinda iritu ria guthi kwaria nake kana kumuririkania maundu maria twerire andu tondu turageria kurora na tukona kindu kiria gigatuma tuhote kurugama mbere ya muingi na kwiaria ni kwari uhoro wa mawira maria twerire andu tukaruta no riu ri gitumi kinene kiria giatumire nie ndie ndenda na ndigwiciria he handu ingitarwo handu ndathire ngiaria ndeto cia deputy president ati gwathire kana gwathire ndie ndahota gucitabulate na gutarire no waigua muthi ni twa handu hahinguka wauga ndauga kaundu kamwe no ni ngwenda kuga atiriri nie na niguo ngoretwo ngira wa Njiku uria wathurire wa Kiambu ngoretwo ngiuga atiriri undu wa mbere taruya twambiririe ni kwanjirie kwerwo ati muturire ni ukoretwo wi muritu muno no karituhira andu a Kenya muno na thirikari ndiri undu ireka uguo niguo njiguire kwerwo
no wathikiriria uira wa mari na warora maundu haria turari tukiingira thirikari-ini tiho turi umuthi uyu ni taru ndi mama county wa Kiambu ri wiki ta icio ciothe ikoretwo igithira ndaigua wande twakiuga maundu nginya maria twereire murimi uyu munini ati kwi handu tukamuoya maundu macio tutihotaga no nyende gukurugama njuge atiriri the 47 women reps of all the 47 counties gutiri mutumia ona umwe utari muhembia cia guthie kurutithania wira na Wanjiko na ti wira wa barabara na ti wira wa gwaka cukuru na ti wira wa maundu macio mekagwo manene wa guteithiriria Wanjiko uria wi haria macinani taru ni wiki icio cia thira heanite broad rail irathi gukinya 50 ngaheana dryers ngaheana indo icio cia basic mwananchi cia kwambiriria wira haria thi nicio indo iria ngoretwo ngiheana no riu andu amatindite guku bururi makiurura makiuga o ni itungatire ndiwe maratungata magatungata naki to maragithie moko matheri twaumagara twathi twanjia kwira andu tuhorerio teti wa yani mudi uria tusetete ni wa campaign tukariganirwo atiriri andu aya turaririo guo they are tired na nikiona andu Kenya mari arakaru tondu ona ngimoria kira kimarakaritie rimwe ona matirahota kumenya niki kimarakaritie why because maundu maria twamereire ni maria twamereire ri handu hatuke twanjie kumahingia ri riu tukire twanjia kumahe uteti riu wi kiama ni tukumurehera ni tukumenya kuria turathi tukariganirwo atiriri before tuke tumere na nikio ndirathi ngimeraga ni ndeto cia ithurano na irima na andu njuria 27 haria mukunyonera njuria wa muratha bia cia tumia cia mari tondu niwe heagwo tuheri na ni grant tironi ri na ni turona ukiheana kuria ri cia guku gwitu igakinya ri ucio niguo wira ni hetwo na kio ri ungiarie maundu maria hetwo no riu kuona mutongoria uri tinda githiuruka guku akiuga atiri uo nio mari kuona nio mekuo arafu twike ati riu Karobia yes niko just to build up kuma haria mheshimiwa Muratha ndigwiciria andu itu thaici ni marenda incitement ya kana kuheo direction in fact wawero ne ngukwira muthamaki uria nie ndaigua oikaine nginya nja wa mihaka ya Kenya etagwo Jomo Kenyatta na gutiri handu nie thomete kana ngaigua arugamaga uguo akauga ati ne ngonia andu itu direction wira wake wari kuruta wira reke ngwire andu ni marauga ati gutirarutwo wira the reality ni ati thirikari ino ikiingira thirikari ya William Ruto muhuko umwe wa fertilizer wendagio ciringi 7,500 thaici urarutwo urendio ciringi 2,500 reduction ya 67%. Thirikari ino CBC thirikari yo riria yariho ni yaremete ku implement CBC thirikari ino already ni yakite irathi 15,000 na ikagura mafuku milioni 10 ma grade 9 thirikari yo ino thaici ni hotete kwandika arimo permanent and pensionable 56 the first time in the history of Kenya thirikari ino twinayo already ni hotete ku revitalize maundu maya ma healthcare riria tene urakoraga gwe kundu kwe mirimu itarathondekagwo na SHA no tha ici ni irathondekwo na nie beneficiary by the wa SHA na nikio ndenda kwira andu itu tutikarie siasa muno turiganirwo ni maundu ma healthcare tuthi tu register kuri SHA kindu kia mwiso reke ngurekerie waweru tondu niguo tutige kwira andu itu maundu ma siasa tukariganirwo uhoro wa maendeleo tha ici EPZ special economic zones ni cirathondekirwo already mahotete guthondeka kuongerera kuma 138 enterprises makaongerera na 50 of them tha ici ni 188 special enterprises iria se economic zones iria twinacio nginya Kirinyaga twina ingese kuria ndogo kundu kwina ingese Naivasha kuria andu itu mari na nikio ngwenda kumera program iria se thirikari-ini ni tuteka advantage na thirikari ni twameikirie kura tukimeikiria na 47% tikunegenaga ohingo tukaragia siasa tukariganirwo ni gwetia kiria kigitu good ndina ciuria nyingi iguru ria tabarira icio wagweta no ndare kuthii na mbere kwaria ri ni nguhana ta ndiraima metho na wa ndeto kanya ga kwaria metho abere cio ino ni yaku tungenda kwaria cia maendeleo no twarie no twende kuina na maundu maria mangi o rio ngenda twike niguo tugwika na nikirona aruna akwa makiaria ndera kumahe kanya nigetha mundu akaria maundu maria araigua ni mumega acio aigua makirwo ni itungati irate ciana ku ni ithui ni hako personal ni ndigitungati na njitikiritwe igua na ngakena muno makiria no tondu turaria cia maendeleo na niguo wega muno makiria in fact tugitia maendeleo ithui ndo Mount Kenya tutiretia maendeleo ati tandu ahuyu kana tandu matete mbao
turetia maendeleo ni muthirikari eno ithuĩ nĩ ithuĩ tũmekĩrĩte ho oguo igua mũndũ gwĩtoka Robia auga gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana nĩ kura citũ. Ũguo President William Ruto hinya ũrĩa wothe naguo ti hinya wake, nĩ hinya donated, na ũteti ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthira ũgũkorwo ũrĩ okuo mĩena ĩrĩa ĩrĩũka, no o mũndũ nĩ mũhe wĩigĩrĩrĩki wake. Aigua Mheshimiwa Mũratha auga wĩigĩrĩrĩki wake ũrĩa ahetwo nĩ wa kũheana broad line, o mũndũ na wĩigĩrĩrĩki wake. Niĩ wĩigĩrĩrĩki wa gatiba ũrĩa ahetwo gĩcunjĩ kĩa 46 kĩa katiba ya bũrũri wa Kenya, oversight, representation, legislation, kwaragia bunge, kwaragĩrĩria andũ aitũ, kwaragĩrĩria kaunti yakwa. Tarĩu nĩ njũĩ ũgai wa mbeca nĩ ũroka Senate na nĩ njũĩ nĩ kũrehe thĩna mũno, no haya maendeleo. Kũrĩ mweri wa 10 mweri wa mwaka wa 2022 President William Ruto arĩ mahoya handũ hetagwo wa Njohi, agĩtwĩrĩra barabara ĩtagwo Kariamu ũthiĩ Kaka ũthiĩ Shamata ũthiĩ Sharp Road nginya ũmũthĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa eranĩire, tondũ gũcia rĩu tũrorete mĩaka 3 ndĩrĩ yaitwo ona gĩciko ona kĩmwe gĩa tĩri kana kĩa rami. Arũgamĩte hau nĩ atwĩrĩire kura 30 ciugo ciake cia kanua tiga icio rĩu ũraigua atĩ cia gũkĩrwo gũgĩthiĩ. We mwenye na kanua gake akĩrane harĩ mĩeri 2 harĩ ciumia 2 nĩ ekũheana kura 30 ona ĩmwe tiga 2 ndĩrĩ yareho Nyandarua no kuna tũrauna mũtĩ. Agĩtwĩra nĩ egũtwakĩra nyamũ ĩtagwo County Aggregation and Industrial Park, nimetenga shilingi milioni 250 kinya ũmũthĩ ona gĩcigo kĩmwe gĩa tĩri gĩtirĩ kĩenjwo nĩgetha twakĩrwo County Aggregation and Industrial Park. Ndaheana ndeto cia Nyandarua kũrĩa niĩ ndĩ senator waku. Aikaikara nĩ okire kũhingũrũria barabara ĩtagwo Boyman ũthiĩ Pasenga ũthiĩ Siranga ekinya nginya Karau nginya ũmũthĩ harĩa atigire ekĩra kĩbaũ na akiuga contractor ndakaume. Kĩbaũ kĩu nĩ kĩrakũrirwo nĩ raia, tondũ kuma rĩrĩa okire January ya 2023 mwaka nĩ ũrathirire na nginya gĩcigo kĩmwe gĩa tĩri barabara ĩyo ndĩrĩ yanjĩrĩria. Barabara ĩyo yaigua yagwetwo nĩ Mheshimiwa Ndeto mweri 2 January President William Ruto 2023 President William Ruto arĩ Nyandarua handũ hetagwo Njambini, agĩĩta PS na akimwĩra wewe nimekuamuru hii watu hawatatupeleka kotini siku nyingine, hata kama kuna koti lazima uweke hii tenda, ikifikia kesho nione kwa gazeti. Nginya umuthi turaria nawe ndire yekĩrwo gatheti-inĩ. Mheshimiwa Ndeto akona ndire yekĩrwo gatheti-inĩ no akwĩre barabara kuma Ndũnyũ Njerũ ũthiĩ nginya Ihithe abotiga wa Werũ nĩ wauga cia maendeleo. Agĩũka Shamata akiuga maĩ metagwo Kĩrĩma water project nimetenga shilingi milioni 600 nginya ũmũthĩ ona shilingi motiga milioni 600 ndarĩ yaheana. Agĩtwĩrĩra project ĩtagwo ndĩrakwĩra nginya harĩa arũgamĩte, I can play the videos, I have them. Agĩtwĩrĩra project ĩtagwo Mũhonia water project shilingi milioni 300 nginya shilingi 1 ndarĩ yaheana ona ũmũthĩ. Agĩtwĩrĩra demu ĩtagwo Pesi nĩgetha andũ a Nyandarua magĩe maĩ, tondũ andũ acio nĩ mathĩnĩkĩte mũno, nĩ matũthurire na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu nĩ ngũmekĩrĩra maĩ demu ĩtagwo Pesi. Uhuru nĩ aremirwo niĩ nĩ ngũmĩhota bilioni 3 nĩ ngũmwĩkĩrĩra nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yaku. Barabara kuma Kapteni gũthiĩ nginya Gĩta ĩthiĩ nginya gũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ Njerũ. President William Ruto miaka yake 3 ya mũico atigire miaka kilomita 45. President Uhuru Kenyatta miaka yake 3 ya mũico atigire miaka kilomita 45. President William Ruto miaka 2 na nuthu amiakite kilomita 1 na nuthu na ndithia na mbere na nĩ arũgamire. Rĩu tũgĩkĩaria ũhoro wa maendeleo ri atanathũkũma nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ ona agĩkorwo yake mena itungati ri arĩa mamũikĩirie kura ri amahenagia nĩkĩ wari ũhoro wa maũndũ marĩa matarathi na wa Mũratha tondũ we nĩwe rĩu wĩna gĩkĩro kĩmwe na Methu ũrũgamĩrĩire kaunti-inĩ yaku he ũndũ ũrathiĩ na mbere. Reke ngwĩre wa Werũ mũtũrĩre ũyũ nĩ tũrenda niĩ professionally ngoragwo ndĩ counselor na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrabatara mũndũ ũkĩaria ũndũ wa mũndũ rĩ ũkaria ta mũndũ tondũ nĩ ũĩ mũndũ ũrĩa arutaga wĩra. Ta rĩu niĩ ngwĩre rĩ an example nyambe heane kaũndũ kamwe na njĩra nguhĩ mũno tondũ nĩ njũĩ tũkĩrĩ aingĩ. Harĩa wa Ngunyũ Kĩambaa rĩ he center yakĩtwo hau nĩ nyoka birĩra rĩ woman rep. Center ĩyo yoka ĩgĩtuĩka rehabilitation center hĩndĩ ya wa Mũcomba. Today twamĩrona tũronire handũ ha gũtinda ciana ici iranyua nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ wa gwĩka. Tũngĩmĩtua resource center na tũmĩtue ICT hub nĩgetha hote kũrutĩka wĩra. Ũndũ ũcio ndaũgwetire last year mweri wena
no nuona hena process ya kumikinyania riu ni ndi tukumikinyaniria riu ri andu a Kiambu ri no mauga ni kuhenania ndirahenania thirikari ni ri process iria rutaga wira nayo na process iyo itari rarika ri na contract ira tuhetwo ni andu a Kenya ithui andu ara twathurirwo thirikari ni no twaheirwo ni andu a Kenya contract ya miaka iyo itano after 5 years bring your scorecard toke tumomakire no riu gukorwo ati ndirikitie kuhingura ICT hub na ni ndamereire ri does it mean amalaya uhoro ni atiriri process ira turathie nayo ri nigetha tukinye kuhingura ri niyo no muhaka ethie irumaniririe uria thirikari ikaga maundu no horo wa gutuika na maundu mamwe maroka ri taru nuona turai na transition ya guthie grade na maundu mara mangi karofia ni agweta horo irathi ire iraumikire irenda ungikorwo we niwe president ri na gukorwo we na mbeca ci haha ri na ni kurendekana farari na ni kurendekana irathi cia grade 9 ri ungiamba gwikira fara kana ukamba gwikira irathi kaba wambe wikira irathi cia na ithie cukuru tuthondekage fara no ri ukaga no ndenda kuga atiriri nie gwitu ni nyonete mawira mara mararutwo thoko nyingi ni ciambiriirio gwakwo ona ugithina farafara ni ukuona nginya kuria soko mjinga fara-ini ni ukuona thoko ni cianjitie gwakwo iria a promisire na nie ndirenda hindi yo yakinya ri ugokaga na kiria etagwo atia manifesto ira twaheanire mawira ma ni mariku mararutwo no hindi ciothe wa wero ingikumena na nyanje gwiciria uru waku ndire kawega ona kamwe gaku ingiona no wira bururi uyu nduri hindi kuri kurakia wira gakorwo ndurarutwo wandetwo thina wa management tugaga atiriri uri rimwe mutongoria ri ona korwo rimwe iria twitaga under promise and over deliver ukira over promise or under deliver in short ndi kwiranira ciraniro iri haria no ciiko iri haha ona korwo ciraniro ikoro iri thi andu maugae na kai mundu katara niki ataragweta maundu maingi no kama surprise occasion ni makona kinya kaundu utarauga ni geka atia nie ni ndirutite muno ta mutongoria na maundu maria ndirona magithii na mbere bururi uyu tondu wa mbere thirikari irokoragwo iri structured ni iri ma minister ni iri ma permanent secretary na ni iri ma director na mipango ya thirikari ri hari uri ebangagwo na ngeciria nigetha mipango ĩyo ĩkinyanire wa mbere no makauko kwina ta policy maundu macio macoka mekirwo budget-ini and so on and so forth tutingibanga maendeleo ma barabara ma bururi barabara-ini na micemanio-ini maundu maingi maria maraugwo ugakora wa mbere matire policy-ini kana ni policy irageria kufitwo narua nigetha matonyererio hau na namba 2 matire budget-ini uguo ri gakirigwo hi kana andu aria hihi mateithagia mutongoria wa bururi ni makoragwo mamwandikire maundu maria tungiuga realistic tondu gwiciria riu thaici haria hakinyite ni andu atari gucambithia maracambithia munene wa bururi magatuma a Kenya mone tari mundu uga maundu either ataminite na ringi hi ari ona wendi mwega to nwende thoko icio ciakwo nwende barabara icio ciakwo no ko kuri mundu ungi mwira atiriri mwaka uyu nigetha twari uhoro wa mari barabara iria tukuhota gwaka neno icio ingiri warugama iguru ria mutokari kana warugama handu kanitha-ini ri mere atiriri maundu macio mwagweta ma barabara ewe ingiri ni ndaigua na ni nguthie kuri minister kana ni tuguthie ta thirikari twanjie kumeciria na nituka kumwira haria hakoretwo hena thina wa nigetha ndikie ri ni kuhana ta ciraniro ici ikahingio ro no ngithikiriria mĩario mĩingĩ ikoretwo akiuga thutha wa mĩeri 2 thutha wa mĩeri 6 rũciũ kiumia gĩkĩ kĩngĩ ni mukona tende yo gatheti-ini riu andu aitu magari makona ta mekire atia ta matarahe no wandeto mundu no uge atiriri inyu atongoria githiri mutinyu mukoragwo na mahitia ni gwitia indo icio na mugacietia na agency ya muingi tariu munini wa president ri arari na mucemanio kiumia kihituku kana ciumbe igiri hituku kuria mwena wa Embu atongoria a Embu magitia barabara magitia demu magitia munini wa president amerire maundu macio mothe ri ni tugwika yetererai muone agirwo kumera atiri tinyu murahe thirikari pressure ajeria right ni kio ndirakwira nyita mutongoria ni ndireruta ri ajeria correct ni kwira andu atiriri maundu macio mwauga ni ndaigua
nĩ tũgũthiĩ tũmathũrime na nĩ tũrũka kũmwĩra ndakwĩra thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩhore nĩ kũhana ta twetĩkĩra yet we know atĩ maũndũ ma thirikari ũguo wa mũratha uga correctly rimwe between kwĩrĩrwo na maũndũ macio kũhanĩka no ũkore rimwe kwĩna gap ya mĩaka 10 ta ndĩmwĩre barabara ĩno ĩtagwo ya Marũa ĩno ya Keno Marũa njiguaga blueprint yathondekirwo anga 1979 nwanyita no yarĩ blueprint nĩ ya thirikari na nĩ kwa igoti mũndũ okire kũmĩgana tũronire yoka yeka atĩa kono tũcoke maũndũ megie policy na blueprint cia thirikari na twanjie gũcirũmĩrĩra tũnyihanyihie roadside declaration ngwĩciria no tũkinyũkie ta bũrũri Karobia metho na wandeto nĩ wana mbica ĩrĩa matũcorera na nginya rĩu ũkona nĩma mũingĩ nĩ ũkĩage tarĩu ta andũ a Nyandarũa angĩkorwo maũndũ macio mothe matirĩ mahingio rĩ ũkona rĩngĩ mena kĩhoto kĩa gũkorwo na marakara marĩa tũrona gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Mũrang'a nĩ wonete tabarĩra cia thirikari niĩ ndikwaria cia Mũrang'a tondũ ndigĩikaraga kũu ngwaria kũrĩa njikaraga niĩ nĩ nyonete thoko ĩrakwo Thĩka nĩ nyonete nyũmba cia the affordable housing kũndũ gũgwĩtwo Kĩambaa nĩ ndonire kwĩna either TVET yo nĩtwathire tũkĩ launch ya ona nĩ yanjĩtie kwĩna KMTC ndĩronire gĩakwo so kwĩna projects cirakwo o toguo mheshimiwa wa Mũrathe kugaga ona ũgĩthiĩ mwena ũcio wa Soko Mũjinga nĩ ũkuona thoko cirakwo ngenda kuga atĩ wa werũ kwĩragwo ũngĩkorwo nĩ ũthũire kĩndũ rĩ ona kĩngĩkorwo gĩkĩega rĩ we ũkuona ũru wakĩo na ikio ndĩraugaga ona he mũthenya ũngĩ ndĩrandĩkire social media-inĩ yakwa ndĩrauga kwĩna kĩũndũ ithuĩ twĩta Kenya tũprogramĩtwo atĩ no tuonire maũndũ negatively tutingiona maũndũ positive. Let me give you an example Waweru. President mũthenya wa oke nĩ athiĩte kũrĩa United Arab Emirates iyo nĩ athire kũrĩa United Arab Emirates agĩsign agreement ya mabilioni ma mbeca. In fact, it is the first in Africa gũsign gatagatĩ wa bũrũri wa Africa na United Arab Emirates mabilioni ma mbeca. Ndathi kũrora mohoro-inĩ nyũmba-inĩ cia ũmemerekia cia Kenya rĩ segment ĩyo rĩ ĩronekana after 50 minutes later maũndũ marĩa tũrarehe ndagĩka cia mbere nĩ kwarĩrĩria atĩ anga no waririe kũrĩa ũretwo gĩtungati no ũrĩa ũrumirwo kũrĩa no anga ũthire kwĩrana atĩa tũtiraria ũhoro wa maendeleo tũprogramĩtwo ithuĩ no tuonire maũndũ negative ona maũndũ mega magĩkorwo na niĩ ngũria atĩrĩrĩ na niĩ Karobia horera hau story-inĩ ĩyo nyabara wa ndudu ya minister Musalia Mudavadi akihe William Kabogo ministry ya ICT na communication yaroigire atiriri thina uria munene thirikari no ikoretwo naguo ni go package information information iyo ni ya package irwo a Kenya iyo ya deal iyo ya signirwo otiga ndumiriri iria yekirirwo kiria account-inĩ cia president cia Facebook na Twitter ndumiriri iyo ni ndamionire na ndonire nginya the benefit iria Kenya megũko makiruta kuma agreement-inĩ iyo no kĩndũ kĩrĩa ndenda kuga mũno wa werũ rĩ nĩ atĩ nĩ tũtiga program andũ aitũ thĩinĩ wa maũndũ negative tondũ maũndũ mau matikũmateithia nĩ twĩre andũ aitũ mĩeke ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ na mĩeke ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ thirikari nĩguo andũ mahote kuonjoria. Let me give you an example. Economy itũ mwaka ũyũ ũrahĩtũkire inflation rate tũkĩoya thirikari mwaka-inĩ wa 2022 yarĩ 9.5 thaa ici inflation rate nĩ 2.7. Parastato itarĩ yathondeka profit ya Kenya Airways thaa ici ĩrathondekire profit ya milioni 513 kaũndũ gatarĩ koneka thirikari iria cirarĩ kuo. Ndenda kuga atĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mĩeke twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ tũkũhota gũthondeka mĩeke ya andũ aitũ atĩa na reke ngwĩre ngĩũka nĩ ngũthikagĩrĩria station yanyu ya Inooro FM ndaigua mũndũ ngĩakiuga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ atongaga na njĩra ithatũ. Njĩra ya mbere gũtigĩrwo indo nĩ aciari yake, ya gatatũ nĩ thithino yake, ya kerĩ nĩ thithino yake, ya gatatũ nĩ gũtaha. Tũgũtahĩra atĩa andũ aitũ angĩkorwo maũndũ marĩa tũramera oro mũthenya nĩ siasa cia itungati, nĩ siasa cia kũhũra thirikari, megũtaha atĩa kuma thirikari-inĩ ĩno? Thirikari maikĩirie 47% cia kura. Mbere ya tũthite break ya matemo ma mohoro Karo, twĩna mĩario ya mũnini wa president ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua ndereti-inĩ ĩno ya ũrĩa angĩenda kana ũrĩa arona maũndũ ma ũthii wa na mbere mangĩkinyanĩrio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Laikipia augire ĩngĩkinyanĩrio na njĩra ĩno.
nataka kuhakikishia nyinyi, this Mount Kenya region, God willing, Mungu akituonekania, I will lead this region into government, and a government that respects them and works for them. Na hiyo itafanyika. Twacokereria na ikereka ria gutiriha na njira ya mwanya njokerie ngatho batuni itu ya YouTube iria itwirораgira kuma kona ciothe cia thi. Ni ngatho ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa muthi. Tugithie bureki methuri twarikiriria na uria urari munini wa president we aroiga ati njira njega ya gutigirira ati ni twetia maundu mothi wa nambere maria meguteithia gitaru gia gatagati ni kwamba guthondeka bathi itu iria igutunyitithania. Ni kuga fortunes cito thiini wa kiama kia UDA ne thiru. Nguga maundu meri na ndaigua aruna akwa makiaria ha makiuga twina thina uyu bururi uthire u turona maundu matari mega ungikosha ne aruta wira. I can bet with you to gathi mo yaku ndikotari WhatsApp group ya kuhothera mundu wina biru ya thibitari, that's for sure. Ndugu kuna thina wa shade rathie wega ri na maundu maria na mathina maria mangi na murathatwira ati tukoria kiuria thutha wa miaka 5 ri waru ngitherukio coke hande ri ona ngimieterera miaka 100 rimwe waru ndingituika waru na nikio gitumaga ginya ciana cika kigeranio gitagwo kigeranio kia midterm ona cukuru ni gwikagwo kigeranio gitagwo kia midterm nigetha woneke ati rikana wiharirie guthiguka kigeranio kiria main ningi ndugikorwo ati nduri rohanda na ni watura thutha mieri na ni ugatuhe kana ndani ikuagwo mieri 9 na no nginya tuone mieri 9 tukona maundu ni marathi macenjetie uria ingenda kuga ni atiriri nigetha tuthondeke mathina maya mothe maroneka ma bururi ri I am of the opinion ati muthurura tuthurite atuike munene wa bururi uyu ri President William Ruto ndari no hoti na capacity ya gutwarithia bururi uyu kuma haria ithuĩ ta andu a bururi wothe wa Kenya tungienda nikio raigua kwina gathina haha ukaigua kwina gathina haha no kimuringithania na aria angi tondu uhoro thomagwo no ngi umuringithania na president uria wari ho Uhuru wa Kenyatta no uria ungi wari ho Moi wa Kibaki na aria angi manakorwo meho ri ukona uyu ena utiganu muno ati Uhuru mundu gwitwo Moi wa Kibaki kwa muhiano athondeka katuni getagwo XYZ tukiroragira haria tukatinda tugitheka agacora gwagiragwo ngahana ndari ariona ndari acokeria mundu no uyu kucorwo katuni na ini uru iraihu akanyita ciana agicinginyita migwate aiko mwana wa level ya minister wake na attorney general no anyitwo migwate na no arekereirio we mwenyewe ta president angihura thimu uge mwana ucio rekereria yiri ciana cia thini ingika atia uguo na kiu ni kiugo kia mbere kiugo gia keri ni ndiciragia ambunge aitu onaga mahana ta manyititwo migwate niwe ati no nginya meke uria arauga ri manyititwo migwate ni ndwa ni maticagwo no horo wa kiama kiao mheshimiwa ndatu no akwire bunge gicokwo ithu turaticwo muno ati ni tukuherio kamiti-ini to twikiritwo kamiti-ini ni ndwa gukoo turi members a kiama kia UDA riu agakorwo aria angi marona atiriri ni ndarekereria giti gia kamiti ta ni gukorwo ndi chairman hari responsibility allowance guheo kana heagwo o mweri ni ndwa gukorwo ndi chairman wa kamiti riu ndakirora ngona atiriri mundu aikone kujeheria kamiti-ini ndi chairman wa kamiti ya migunda aikone kujeheria ri hari na rosi nene muno ngugia uguo akiona andu angi maretigira ni ndwa gukorwo ati ni mekuherio kamiti nigetha tukiwe thina ucio na tukiwe completely twambe tweherie aria makire iguoya na maundu maria mangiri gitumi kiria giatumire ambunge a Wiper maikirie kura kuhonokia Rigathi wa Gachagua ni undu mena kiama kiao na gutie kundu mangitwarwo matua itua riao ria region yao gutiri undu mangikwo uguo na ithuĩ nigetha tuthie haria mbere wa mbere no nginya tukorwo twi handu haitu na ni turorete in history tutie twakona kiama gitu tugathie uru kiria giatumite tugie na thina ni gukorwo ati twi nyumba yene twi ngari yene na ni hiki turathie ugikuo ni ngari ya mundu akuhe lift aruga magithii kuthie kioro ukamurumira tondu amenya kana mukinyire hinda ria kuinuka uguo no nginya tugie na mutoka witu twagea na mutoka witu ri na hau niho ingenda kuga uhoro wacio marauga ati ni megutwamuka ri twagea na mutoka witu ri tucokoretwo ni Rigathi wa Gachagua ri tucoke tugie na aratangi nigetha riu tuthondeke thirikari igutuhe gitio utarikoragwo ati muthamaki wa bururi no arugame atwite ndaimono utarikoragwo muthamaki wa bururi no arugame atwite andu akigunu ndu twamugiria gutheca ng'ombe citu cindano kia hinya good na second 30 andu ta wa murathani anyite ugeni bathi-ini yo yanyu guti muru tari munyite ugeni no mufia abatithagia wiririte no nginya wambe wirire nigetha ukibatithio Karofia ni ndarora clip yo ngonaga tari 2021
ndamaka muno nĩ kuona nĩ 2020 nĩ ũmũthĩ 2025 tondũ niĩ reke njuge nĩ nda campaign ile thirikari ĩno for 5 years kuma 4 years kuma 2018 na nda involve nginya kwandĩka manifesto ya UDA ona gũform kĩama kĩa UDA na kwĩ maũndũ marĩa tugaga hingo ya campaign na tugaga atĩrĩrĩ nĩ tũnyitane tũthiĩ tũthondeke thirikari rĩu ndaigua narrative ta ici rĩ for 3 years to the next election ndarigwa atĩrĩ mĩaka ĩno ĩtatũ rĩ andũ aitũ a kĩrĩma rĩ megũkorwo makĩrĩa kĩ andũ aitũ rĩ tũkũmethera mawĩra kũ tũgeterera nginya thirikari ĩrĩa tũgaform 2027 nĩguo tũmethere mawĩra program icio aheshimu haha maracigweta ũkũhota atĩa ũkorwo na confidence ĩrĩkũ ya gũthiĩ kũrobĩ kuma kũrĩ president kana kuma kũrĩ minister angĩkorwo ndũraria ruga ĩrĩa ya maendeleo kana ya manifesto ĩrĩa ya mwaraunchire hamwe 2022 so ngenda kuga atĩa kwĩragwo mũtongoria nĩ ũrĩa wĩciragia ũhoro wa andũ ake na maica mao na livelihood yao no mwana siasa nĩ ũrĩa wĩciragia ũhoro wa gĩthurano next nakĩo tũkĩanjia tabarĩra ĩno ngwĩrire nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ tũgũtaha kĩ kuma thirikari ĩno twaikĩirie kura na andũ aya nĩ maugaga oro hingo thirikari ĩno nĩ ithuĩ twamĩikĩirie kura megũtaha kuma kĩ na reke ngwĩre wa werũ ngĩrĩkia nĩ twathurire mũgathe Uhuru wa Kenyatta mwaka-inĩ wa 2017 o anyua muma ũguo tũkĩambĩrĩria kũmũhũra tũkiumĩra kanini na kanene mwaka-inĩ wa 2022 tũgĩcagũra William Ruto oya muma ũguo ona mwaka ndũthirĩte tũkĩambĩrĩria kũmũhũra tũrĩcagũraga thirikari thutha wa mwaka ũmwe tũkambĩrĩria kũmĩhũra metho na andũ ake arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ rĩ megũtũhe guarantee ĩrĩkũ tondũ ndigwĩciria mũtongoria wao nĩ agakorwo akĩrũgama 2022 tondũ gatiba kũrĩ ũrĩa kiugĩte thirikari ĩrĩa magatũtwara ĩyo maragweta ũhoro wayo rĩ guarantee nĩ ĩrĩkũ atĩ matikambĩrĩria kũmĩhũra mamĩikĩria kura wa mũratha Rigiji arenda tuingire kĩama-inĩ mbathi-inĩ ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa mbere nĩ wĩtĩkĩtie nĩwe mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire gũtwathĩrĩria harĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtua matua maitũ ma ũteti ndikuga na ndikuga ca tondũ rũrĩrĩ rwitũ rũkoragwo rwĩ self directed rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ nĩ self directed rĩrĩa rugaga njĩra tũrenda gũthiĩ nĩno no andũ a maheni na nĩguo ngwĩrire gũtirĩ kĩndũ kĩrandura bũrũri ũyũ ta ndeto cia maheni tondu ta riu mheshimiwa wa Mithuri ni ekũrũga mũno ati president akiuga akihenania no Mithuri ndangĩamba gũkwĩra we ũrĩa arakururĩtie president gũkũ na deputy na bunge othe amaroreti yake na ngobu ati baba wao ni akua akimenya ati ithe ũkuĩte rĩu koguo mũndũ henanagia ciragia andũ othe nĩguo mahenanagia ndikwenda gũtuĩka personal no nĩ kwenda kuo no na watuĩka personal already nĩ ndĩrona akĩoya guoko arenda gũtheria reke ndĩkie njuge rĩu mũndũ henanagia ciragia andũ othe marario maheni to Mithuri ndangĩtwĩra atĩrĩrĩ ati arimũ marandikirwo arimũ ngiri 46 ya JSS thaa ici nĩ angĩ ngiri 20 kĩndũ marandikwo thaa ici ndangiuga atĩ hatirĩ arimũ a Nyandarua mandĩkĩtwo hau megweterera rĩrĩa rĩgathiĩ akauga nũ gatuĩka president nĩguo arimũ makandĩkwo arĩa marandĩkirwo a Nyandarua na mekwandĩkwo thutha ũyũ rĩ andũ acio magĩrĩirwo gweterera nginya hĩndĩ ĩrĩa gũgakinya njoke njũrie akorwo ta cate ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ nĩ kĩrĩ na mathĩna mayo marĩa hihi cifu itakĩrĩra hota gũkinyanĩria ta NHIF ũrĩa yagĩthiaga tondũ program ĩno nĩ kũrorwo tũrarorwo program njerũ kuma kũrĩ ĩrĩa ĩrarĩho ngũrũ tuthiĩte programu-inĩ ĩngĩ ngũrũ we mini tuthiĩte programu-inĩ ĩngĩ njerũ nĩ twagĩrĩirwo ithuĩ ta atongoria twĩyũria atĩrĩrĩ programu ĩno ĩratwarithia andũ atĩa tũgathikĩrĩria na ithuĩ ũguo nĩguo niĩ nĩ njiguaga ũru president akĩrwo atĩ aramanyita mĩgwate tondũ kĩrĩa ekaga ataragĩria ta rĩu nyamũ ĩyo nĩ twamũririe ta rĩu nĩ gũtinio ngiri 30 no mũhaka ndarĩrio ndatinio ngiri 30 kuma ciringi magana maigana ũna na kuma ngiri na magana matano ndatinio ngiri 30 nĩkĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrenda ngaiguithĩrio atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ĩno yarĩkia gũkinyanĩra rĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa dispensary harĩa ta kũu nyuma Nyandũma rĩ wĩka dispensary hau rĩ ndarĩbatara gũtinda agĩũka Kiambu thibitarĩ na kandi tondũ kandi ĩyo nĩ ĩrĩmũteithagia rũgũ andũ aya matige gũthiĩ makĩhenagia andũ mahe andũ ũhoro wa ma tondũ maĩho Wandeto ndĩraharakisha nĩgetha tũkorwo na karaundi kangĩ ndienda tũrĩkie tũtarĩrĩirie ũhoro wa intolerance no Wandeto nĩgetha Mithũ a reply ngũheana example nene example nini harĩ mũndũ wĩtagwo Moses Wetangula akoragwo arĩ speaker tondũ nĩ arĩ kĩama gĩake gĩtagwo Ford Kenya kĩrĩa mbunge nginya matangĩiyũra rũhĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Amason Kingi nĩ speaker wa Senate
ngwĩciria arĩ mũmbunge ũmwe kana erĩ na andũ angĩ aingĩ makoragwo marĩ thĩinĩ wa coalition ino itũ ya Kenya Kwanza mokire na ciama ciao na nĩ mahetwo gĩtĩo kĩnene mũno nginya Musalia Mudavadi tiga nĩ harĩa ndĩronire ta arakũnjire kahema gake andũ acio mahetwo gĩtĩo tondũ nĩ marĩ kĩama kĩao na nĩ marĩ ambunge yao ithuĩ hingo ya 2022 tondũ nĩ ithuĩ twarĩ majority tũngiuga nĩ ithuĩ twarĩ majority thĩinĩ wa UDA tuonaga rĩ UDA ĩrĩ kĩama kĩ ĩrĩ kĩama gitu no rĩu ngwĩciria kũringana na maũndũ mathiĩte nĩ tũranjia kuona rĩmwe ona ũngĩtonya nyũmba yene ona gũtuĩke akwa nĩ mũtumia tuge ahika no kana ihĩ nene nĩ wega kũririkana nyũmba no yene no mwae kũhamurithio na ihĩ ciaku njoke nũnge handũ hangĩ hanini ondeke mũtu njĩtĩkĩrie nũnge kaũndũ kario nĩ karovia bũrũri ũyũ tũtige kũganĩra andũ mũno na ti na ũhoro wa gũtaha na no nyende waĩrũ tũgakinya mũthenya ũmwe thirikari ĩtongoragio nĩ policies and the programs tondũ kũhana ta development arĩ kĩndũ gĩtagio na politics tondũ thirikari nĩ tuge akorwo nĩ macukuru nĩ kũrĩ policy ya thirikari ugaga atĩrĩrĩ yahĩtũkirio o constituency ĩgĩe na TVET ũguo akwa ndũrĩ TVET gwaku constituency rĩ ĩyo na ndwagi gũkũ atĩ ũgĩthaithana it should be put in the government program good o ũguo kũrĩ policy ugaga akwa nĩ level 4 hospital o sub county ĩgĩe na level 4 hospital tauni gwakwa tetu gũtirĩ to mwaka ndare ngĩthaithana ũtukũ na mũthenya ĩyo nĩ policy ya Ministry of Health na yagĩrĩirwo kũ-implementwo tetu tũkauma-rĩ ũteti na tũthiĩ programs nĩgetha atongoria twarũgama tũrauga ũrĩa thirikari mĩbango ya thirikari kĩrathe na ngwĩciria nĩkĩo tũragĩa na ĩrĩa ndingĩta haphazard development good kiumia gĩkĩ-rĩ President Uhuru Kenyatta na President William Ruto nĩ tuonete ta magayũkanĩte meciria igũrũ rĩa ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtwarithia na mbere andũ arĩa mena meciria mataratwarana na thirikari no na ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mĩario ya atongoria yerĩ. Shida ya watu siku hizi everybody ana sijui mumeogopeshwa sijui even you gena naona rudi uingie hii majenzi nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho, msikubali, pambaneni muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa hapo tu, kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders, instead of inciting them to violence, to destruction, and many things. That will not solve their problem and will not solve the problem of our country. Straight to you, na nĩkũrĩkia tũrarĩkia. Ũhoro wa ũteti wa kwaga gũkiranĩrĩria ũrĩa ũkirĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũrĩa president aroiga atĩ andũ matiagĩrĩire, president wa tene aroiga andũ matiagĩrĩire kũguoyohio magĩtia ihoto ciao. Turonire nginya ũrĩa kũrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, mũcemanio wa mahoyo ũgĩtharario. Tukĩrĩkia wa mbere ndingĩra gũcokia ciugo icio ciario nĩ Mheshimiwa Mũratha tondũ o ũguo auga nĩ ciugo ingĩhat mũndũ mũno, o kuga atĩ shaitani angĩenda kũnina mũndũ ambaga kũmũikĩria matũhũhũ. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, no ũrĩa ingĩenda kuga nĩ ũũ, o mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũgĩa na kĩhoto gĩake. Gũtirĩ mũndũ ũkĩte Kenya ta refugee, o mũndũ ena kĩhoto gĩake gĩa kuga ũndũ ũrĩa wothe angĩenda kuga, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ we wĩna mũrũgamo ũyũ heo kanya warie, ũngĩ na mũrũgamo wake nĩ aheane kanya arie. Turonire nginya mahoya atĩ mũndũ nĩ arathiĩ gũthararia mahoya, twĩkũrĩa Shamata mahoya mokĩtwo mũndũ ũkĩte gũcokia ngatho handũ ha weterere ũbange wa andũ acio Shamata tondũ gũtirĩ kũndũ magathiĩ ona wamenda rũciũ rwa mũthenya ũcio kana ira rĩa mũthenya ũcio kana ũcio ũngĩ ũgoka gwĩkĩrwo tia gas atĩ nginya mathiko mwĩrĩ ũratigwo hau andũ makĩũragana na itĩ. Reke andũ o mũndũ aheane ndeto iria araheana, na mũno mũno ũngĩenda gũkĩrora no uge atĩrĩrĩ,
aria marahurwo muno tie aria mari mwena wa President William Ruto. Ithuĩ tũraoneka ta tũramũkararia rĩ, nĩ ithuĩ tũngĩenda gũkorwo tũkĩhũrwo mũno, nĩ ithuĩ tũrenda kũ-disrupt mũno nĩgetha tũtige kũmũgwetera maũndũ marĩa tũrona matarathiĩ wega. Ũguo gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũguoyohio. Ũguo President Uhuru Kenyatta araugire nĩ tũkwaria nĩ tũkwaria na andũ maheo kanya ga kwaria. Karobia twĩ mathainĩ mene. Yes, nĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kwaria. Icio nĩ rights, Bill of Rights ya Constitution. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthima nginya maũndũ marĩa ũrakiuga, tondũ horo wa ma wa werũ gũtirĩ mũndũ ũkenaga kana ndũngĩkena rĩrĩa ũrona mũciari waku agĩkorwo ithandũkũ nĩ mũndũ na aka make fun out of it. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-restrict usage ya social media to a certain level nĩ ũndũ wa survival na stability ya bũrũri. No njuge ũũ ngĩrĩkia, the police service is an independent institution kuringana na gatiba na kuringana the Police Act. Koguo borithi itu na nginya budget yao President William Ruto aingĩra ũguo nĩ amerutire kuma the office of the president, rĩu nĩ makoragwo na accountant wao ũrĩa ũkoragwo akĩthingata maũndũ ma budget ciao na maũndũ ma Wamũratha nguga twete kamũcemanio ta rũrĩrĩ ithuĩ ene tũmenye gũtirĩ kũndũ ciaca iratũtwara, twaheirwo itĩ tũrutĩre andũ wĩra, tukarehe scorecard na andũ mathiĩ makĩroragĩra mawĩra marĩa tũrathiĩ tũkĩmarutagĩra. Mũndũ ũrĩa ũrenda kuona hingũrie maitho one bũrũri nĩ ũrarutwo wĩra. No kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũ-plead na andũ aitũ nĩ atĩ ũmũthĩ niĩ Wanjikũ wa Mũratha nĩ niĩ woman rep wa Kiambu, ti tondũ nĩ niĩ mũũgĩ gũkĩra atumia arĩa othe me Kiambu, no kanya gaka nĩ niĩ ndaheirwo nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũheanaga ũthamaki. President William Ruto nĩwe ũhetwo ũthamaki thaa ici. Mũndũ ũcio ũngĩ ũrenda kũheana njĩra nĩ agatũhe hĩndĩ ĩyo yakinya, but for now we have a president city. Wandeto tiriha Niĩ nguga atĩrĩrĩ, ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Andũ aitũ tiga tũcokanĩrĩire no tũkorwo tũgĩcorerwo. Good. Maithe maitũ rĩa mathire gĩthaka mendaga nĩgetha ithuĩ tũgatũra tũrĩ andũ free, tũtikanetĩkĩre wĩyathi witũ na hinya witũ tũtunywo tũkĩonaga. Perfect. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgemia tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthikĩrĩrie na mwĩroreri nĩ ngatho nginya arĩa me YouTube nĩ ngatho. Tũcemanie kiumia twerekeire handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao ũkũrehera ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.